MP no tuike nginya MP next time we ndukahuranira riu kia MCA na ena nginya no akuhe nginya fans yes ni mundu wina mayo na kahiu na kuri andu maguka maka pledge support ure magu support exactly nginya negetha magatigirira ati next time niki mundu no atuika elevated niki umenye by the way kiwe kinya 6 ya gwetereire nyumba oruge na umete assembly oiba assembly la ndari ya broti akomeire nduthi anyitete na thutha aigereire magoro akoigereire kibara iguru ekireta ka bluetooth magoro akoigereire kibara iguru ekireta flash era flash DJ Kalonji etereire riu okay waure skati suit ya assembly ligetha ambia utinange itunguru kuu ukiriraga safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka yes no ugaga wendo wi murio gukira nginya money yes yeah but all depends man yes ina dependingi urathi mana ndui tondu gicoka utige indo iria thimaga nacio ri no gicoka witikia ati nima wi mucama ukirambia exactly tondu ni cia arathima nacio eto goithie na muthuri wetagwo mucai agenirie muno aranjirire guthoma gwake githomo giake ri githomo giake nigetha atigirire ati ni ahungura guko gitagwo higher education yes ndirona egwa mundu ucio ni athie college haha gatagati ga guthoma kuma form 1 nginya form 4 ri ni arire thina muno thina hari munene yes na thina ni ithe shida ilikuwa baba yake shida ilikuwa nini baba yake tondu ni igatirwo cukuru cia kinya 3 ni undu wa ithe tondu ithe ri mari athuri aria bara throughout athuri ake bara throughout nona micemanio na itana kwa irathi ugakoraga ati form 1 aceri ni metu ria mbere baba wathie ri mainukire nake mainukire nake tondu ithe ndekureka mwarimu arie ni ciuria mwarimu agithie kuheana uhoro haria akoya guoko iguru akoya guoko iguru Thiete na mbere mwalimu mwalimu kabla uendelee ni vizuri ungetuambia nani wako na balance katika hii shule especially hii class tuweze kujuana wale ambao wako na balance kwa sababu unajua ya kwamba kama msasi ako na balance na mwingine amelipa mwalimu anaweza kuwa demotivated kind of anyita agicoka ati akiurio ni mwalimu akiurio ri withe wa mucairi tukuragia atiriri ni maundu mariku tungika twagirithie kirathi giki kia form 1 we wita muciari agita mwalimu ucio kubafu akimuria gadira kuri hawiki atia we mwalimu we ni kubafu yes rama mainukire nake ainukire na mwana na mainuka na mainuka ati ukorwo ni tuge ni ta mwana ati ni muciari wagithie gwika atiri tondu ni ahiteria arimu muno kuu ri akirwo we toka na mtoto hata umefanya mzuri sana yes umefanya mzuri sana nafikiria hii ndio tu shule nyenyenyenye nafikiria hii ndio shule wanyita peke yake le mwicho form 4 alikirie ndi akeinukaga yes agathie thukuru agikaga atia akeinuka and he used to insist wetarwo mucemanio no gwika atia uguthie na ndari mucemanio atia aringira ugwa akaga kuruma mwalimu mwalimu nimesimama hapa on behalf of the parents and my question is simple. You had said that we are going to start at around 9 in the morning. Mwalimu tumeanza saa ngapi? Ile hapo sasa. Korea aciari acio. Wewe umekuwa.
Na muthia mwiritwo wega nginya muthi mucemanio ucio ugukwo ni wa mathaa maya meri koguo muke thaa thita tume thaa 8 mucemanio ni undu wa mwarimu haria kwibanga na kiri ukona mucemanio ni wambiriria na ndagika 20 one kana ndagika 30 gwakirwo ni tuhoithio nigetha twambie mucemanio ukahoithio ona mwarimu atambiririe kuga karibuni sana wako iguru. I can see Mr. Kimani, the hand is up. Mr. Kimani? Mwalimu, unajuaga tunakuaga tumewacha mambo gapi? Unajua unatufanyisha mkutano kama sisi ni watoto ambao wanasoma. Kwanza patitika unatubeba kama ni sisi hawa watoto unasomesha. Mwaza wakamwali ahorerio mwathie mwalimu agakere na maundu magagicoka raithi wakamwiria ahoreretio ri ahorerio ri igakinya mugwanja ni akinya thaa mugwanja mwalimu ri agacokereria maundu maria mugwikaga atia mugukubataire ukiaririria mugubataire kwaririria ni haria aciari angi nao o kaundu karia mwalimu aria ri ekwenda gucokera kila kindu wako iguru. I can see Bwana Clement. His hand is up. Thank you. My name is Clement Mushogia. I'm the father to Boniface Mushogia Kamau. He's my son. Yes. And he's in Form 3 West. Yes. And I work in the government, in the Ministry of Interior. Baba Musai, mwalimu watu waje kutubeba kama kubafu. Hata sisi hata kama mimi kama ni mfugaji, nani nimeambia nafuga? Wewe ni uguthie na mwana. Reke nyiroke nake. Ratiko kwa atari tutike kole watu thomithania ciana no kona atari tubataire guthoma. Atari tubataire guthoma akairoka na mburi. Andrezira kegwire endea nginya mucemanio riu wathira ahera gwatiriri riu mucemanio ni wathira ihinda riri ria ciuria riu ni ria gikinya muico niguo koguo riu turenda mundu gikoni na AOB ukaigua gwoko iguru ukaigua gwoko iguru good afternoon ladies and gentlemen. Good afternoon. My name is Simon Mukona, and I'm the father to Joseph Mukona. My question, Pastor, is not even a question, but I was wondering how we can motivate these children and still motivate our teachers. I think we should have a kit. If the parents agree, we can have a kit whereby we shall be contributing at least 1,000 shillings every day, because our teachers are overworking. Guy. Kubaf. Gerara maundu maria mothe mwalimu aria akauga first and foremost ni kushukuru mwalimu sababu we have had the plans you have for our children. Secondly, we are happy that now the dorms are complete. Thirdly, we wanted to start a kit for motivating teachers. Yes. And we were asking, can't you just organize something? Watoto wetu hata wao watoke nje kidogo waende, badala ya kwenda huku tu waende Tanzania or Rwanda or Uganda. Yeah. Something like that. Other schools are doing that. Kubaf. Kwa mwalimu iga. Ni ukoiroka na mwana. Reka nyiroka nake. Takira huko akithomera. Kai kwa aciari oru we ona nginya ciana cia itura ihoyaga na rikono kuge undu age guka nginya ne twathomaga wakeigua mundu akiu mandoria tu na riko baba age guka atra mami oke ari we kurehe yundu mwalimu wakati nilikuwa nazunguka huko kabla hatujaanza mkutano nilipitia ile class class 4 East. Yes. Nimepitia hapo. Na nimeona kuna mti kubwa sana ambao imemea hapo. Na ni mti ambao inaweza kuwa hazardous, dangerous, ni mti ambao pengine kukue na weed kubwa
huyo mtu inaweza angukia class. Nilikuwa nafikiria kama hawa wazazi tunaweza agree, tutoe pesa kidogo, tuite mtu wa Power Show. Baf. Ikazerezo maona kata shukuru etawa naga matare na rutete ideas yao. Matare idea. Komhotete. Igoro nawe matha makuni makinyire. Na ni uguire mwana aku kiria. Kaido sinaki. Ni urenda nigetha umune ngena mugie na ihinda ria kwarangia na. Ya hohire. Yes. Na muciari unge haha nake ri. Ndiwe mendaga ki. Ni tari campaign yokire. O kaundu gothe. I was going through the last term exams, mwalimu, and I've seen a slight a drop in biology. Yes. And I was wondering how we can motivate our children, yes, so that they have a liking for biology. I can see Kiswahili wamefanya mzuri sana. Is there something that we can do to these kids? Yes. So that we can motivate them to develop a liking for biology. Na kaigwa ni hayana yako hana ginya recommendation. Ukaigwa kira ukoria kiri. Muri aranyitete ki. Biology yo. Tari akamu he motivation ya riwe. Emozai matura maigata gora baba. Baba okuru mwalimu ni amenyaga ona ari aciari amenyaga ona ginya ni arega amona moya guoko igwa karega kumahe chance. Ni kwario kaundu takau ka motivation ile baba Musai yako guoko iguru. Mr. Musai fine. Mimi hata sina mambo mingi. Lakini hawa wanashinda wakiongea motivation. Ni motivation nyingine gani unaweza fanya kama umetoa school fees? Yes. School fees is motivation enough. Yes. Wewe mwalimu kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Ile motivation kubwa inafaa kuja mwalimu ni kutoka kwako waambia watu wenye hajalipa school fees. Yes. Walipe school fees. Hata tunafaa kuwajua. Si tujue ni nani hao hawalipi. Hao hawalipi tunataka kujua ni akina nani. Okay, roho mwana muinuke. Mwana karegeria ndi. Wera baba turarumaga arimu. Obuze bari onari koro bakwire. Ni moe ginya mateta maria matwaragirwo thukuru. Na ni moe aciari acio ndia. Yes. They know them. Ari mathekaga makinya kuria kiria. Staff room. Unajua tumefukuza Musai na baba yake. Huyo mzee ni sumbua. Mzee ni kisirani. Na amenitusi ameniita kubafu. Nani mko orege kai kwani umjui? Umjui? Huyu hata akinua mkono usikai mpatia nafasi kama watarudi. Mimi nampitaga hivyo. Na angaliaga mahali kwingine. Kwanza naangaliaga mahali amekaa na angalia pande nyingine. Hata kuna mwingine hapo sijui anaitagwa nani huyo mzee. Kuna mzee mwingine hapo anaitwa Mutuli. Huyu kijana ambaye anaitwa nani? Anaitwa Francis Mutuli. Hata huyo ni venye tu hata yeye wako tu klasi moja na huyo Musai. Ni watu ambao tu anaongea fua na venye wako na watoto wazuri. Hata huwezi sema hao ndio walisaa hao watoto. Walikurali yokora staff. Staff room. Ziari yake ngwire. Matoma mzamanio. Na mwalimu ni yako higete na akauga vote of thanks. Riu akuge agwethaga tu muriario mwahoithie guoko iguru mbere ya tohoithitio mwarimu kaundu kwenda kuga agathie riu ningi akambiriria discussion ingi. Yes, ati mwalimu, there is something that you did hii shule ambao haikuagi mzuri. Agolio what is it? Akaiga unaona kama saa hii tumekuja na snacks na tumekuja na vitu hawa watoto wanaweza kula. Sasa unasema mtoto hawezi pita na hiyo chakula kwa hii gate. Yes. Unasema unaweza sema na mimi kama saa hii wangu nimemwekea safasi na akona kuku. Yes. Akona kuku. Yes. So hiyo ni kitu hawezi maliza. Na you are here telling them that they cannot eat later. Kwa nini? Mwalimu akaiga hiyo ni kitu ambao tulipitisha mpaka wazazi, na hata wewe Bwana Musai ulikuwa hiyo siku. Tulipitisha hapa tu na wazazi, sababu wale less fortunate sasa wataenda kufanya namna gani huko. Kwani nyinyi ndio ni mudha ati ni madhani 20 umekuja naye ni madhani is it cast in stone. Barori ya mwalimu. I'm telling you.
Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Ti hindi maundu mambĩrĩria magũtiga mũtumia nyũmba ũgũcoka ũgakora ndarĩ kuo. Ndeto yairwo. Wakora nĩekire atĩa? Nĩakũrire. Yes. Nĩacire. Ũcio ũgũkuaga atĩ nĩwe wetereire. Na nĩwe ũracokera, na nĩwe ũrathũkũmĩra, na nĩwe ũrethera. Ũkĩrandi kũu rĩ, ũgakora ndarĩ kũu. Ugathimura ukaigua echo. Yes. Nyumba hiyo. Ukaigua what's happening. Na wale ambao wanatembeaga jioni. Mathaini mahoini wagikora ati gutire ki. Gutire mundu. Gutire zitima. Zitima ndio ikoragwo first warning. Tondu ni umenyerete ati ukiingira gwaku ni wonaga ngikorwo ikara nyumba ringi facete bara. Yes. Kana hihi ni gwaku ugiakite. Ni gwaku akite. Wagikora ati zitima ya jatinjakie okone gwaku. Ukarigo wacoka wacuthia ndirica-inĩ ũkarorera ndirica-inĩ ona kũrĩa thĩinĩ gũtirĩ thitima gũtiangĩtio thitima. Yes. Ũkarigwo what's happening. And if you are a good man you say yes. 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 Yes ithatũ. Okoga akusononeka ri. Unasononeka. Na unaanza kulia na kuanza kupiga simu. Immediately wahũra thimũ ri. Ithia muteja. Ĩkora muteja. Na nĩ kũrĩ ngakũ ici mĩigaga ĩrĩ oni ũkahũra na akoya ũkamũria rĩu nyina John nĩkĩ gĩtũmire tondũ ndaingĩra nyũmba kaĩ gũthire atĩa tondũ ndaingĩra nyũmba ndakinya gũkũ ndamba kuona thitima jatinjakie gĩcoka kũingĩra nyũmba ndakora mũtirĩ kuo. Tũkwenda gũkuonia wĩra itũ tiga gwakagia thitima kũu no wandĩke ũngĩ rĩu akagie. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ na maũndũ mangĩ mũndũ ndakĩaragia ũkauga nĩkĩ gĩkũrakarĩtie. Tũraria kĩ nĩkĩ tũraria we nĩ waragĩrio we tũraria ndũĩ nĩkĩ tũraria rĩu by the way okorwo nduma no ndũ wakuga renga thimũ. Wahũrĩra thimũ ũkũhũragĩra thimũ kũnjũria ũguo atĩ ũnjũria atĩ thitima atĩ wakora itarĩ njakie ndwakie ndwandĩke wocimeni akagie. Ndima na ũru no kwarĩa kwaragia nginya rĩu ciana ithire kũ rĩu nginya mumire mwathiĩ kũ rĩu tondũ ũguo noguo ngwendaga kũmenya. Ciana irĩkũ ũrakĩũria ciana irĩkũ kaĩ John na Wairimũ mekũ ũĩ na kĩkaa nĩ aku kana ndĩmatwarire gwa ithe. Unasononeka unasikia kukufa. Kamuria ate wauga atĩa? Ũguo ndoiga nĩguo ndoiga. Ate wauga atĩa? Ũguo ndoiga nĩguo ndoiga na ndiracokera. Akorwo ndũraigua wega ũmenye ũguo ndoiga nĩguo ndoiga. Ũgakĩũria hau atĩ ũhoro wa ciana ndũthiĩ ũgaciarĩrwo nĩ kũu ũraraga kamũtaciarĩte. Ũkarenga thimũ ũgaikara kora-inĩ tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ kũgetha ũkarenga thimũ ũgaikarĩra wetha makuo maku marĩa makũrũ ũkaiga handũ kora-inĩ ũkarĩra ndũrarĩra tondũ nĩorire tondũ akũhutia mũkiha ũrĩa ũkũria ciana agũkũria ũramenya atĩa kana ciana nĩ ciaku ũkambĩrĩria ũkona na kakamũ kau tũtihanaine. Gwitũ kwĩ mũndũ njuĩrĩ yake mira ĩtokorwo mũndũ ũcio aciarire na waria na akorwo pio na gũtirĩ mahĩtia aranjetheire tu no kwenda arendaga tu ũndũ ngiuma nĩgetha athiĩ atwarĩre ciana ithe akorwo ithe wa ciana nĩ araciĩtia. Rĩu Ambũthoni-rĩ aya mũhikano nĩo moraga na makahoria thimũ na ndakwĩre kũrĩa rĩ rĩu ndũrĩmenya tondũ ndanacoka kwao ndagũthiĩ kũrĩ andũ wao agũthiĩ rĩngĩ akombore handũ kabedicita I better start small. Arĩa meyũmĩtie rĩ mataciohaga rĩ nĩ mũcokanagĩria nĩ mũcokanagĩria ena ndera matikona rĩu aca ndakomenya ona ita ciĩnakũ nĩũkũria ciũria ũrenge thimũ ũgaigua kũmũhũrĩire waki nĩ kamaingĩ areka thiĩ ũguo agũthiĩte agũtindĩkĩrĩria na mũico akwĩra nĩ waiganĩra. Rĩu rĩ maũndũ mangĩ waragia mũndũ ona no kũmaka nĩmo tondũ rĩu rĩ maũndũ ta macio makwĩra mũndũ onokorwo nĩ kũrakara mũndũ eraga mũndũ maũndũ ta mau. Marĩkũ nĩ marĩkũ ndakwĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ndoka naguo ũraimire igũrũ ndanengerwo.
Kwa wana tiku mwana da kuma gwakwa ni ore da gutwara ira ciana ithe. Nikire. Tire mwana utari muciare. Ona we ciara. Tiko gireti. Ciara ino cio kota ciareirwo. Kana gigia ciana. Kwere. Kare ngadi mo gaikarira nguo. Kana ogo mutungi mutigaru gaikarira mutungi mutigaru. Sano kuira indo ici ingĩ cia nginya curu ndaratiga. Ogo mutungi mutigaru ri. Ukarira. Nderaga ciana ciene na nĩguo ngiĩkĩte nacio manginyagia hau mĩaka ĩna. Agicoka wamuria ukamuria no horo wa ciana cio igire ata moyo matware DNA moyo matware angĩkorwo tu maũndũ marĩa mũndũ aragia mũrakaru rĩ nĩ magũtũma ningĩ kana angĩcoka kũu ndĩrarĩ ndũĩ ti kũingatwo ndĩraingatirwo ndũmoe na ni woneke ngwĩre ithe wa Mũngai wona wathi wa mathima makore nĩ aku gũkũ ndũkũngora atĩ makorwo ukamuria ati makorwo nĩ koguo kwĩna possibility no thio thime na githĩ ithimi itire kuo ndothi ugatembe ugaitange mbia ndeci ĩngĩ ũracokaga nĩgetha tuiguanĩire na tukaiguana nĩ twacoka no rĩu twarie nĩ tuiguanĩire na githĩ ndwaragia ciana icio hau nduoyo marore matu rĩu ũrĩnjuagĩra njohi kaunta-inĩ wathire gũgũnjuagĩra njohi kaunta-inĩ moyanagĩre na mũirĩtu ũrĩa ũrakwenderia etagwo atĩa Mbarĩndĩ ũcio wĩ hau kaunta-inĩ nĩwe mũraheanĩra nake mwege ũrona thirikari ĩno atĩ akũra nĩ kũũru mũno mathũkĩtie tarĩu ona ndingĩhota gũkũgũrĩra ũmwe ũnyuaga kĩ akauga Guinness keho kamwe tu no kamwĩkĩra ũguo ekupashwa wapashirwo kijo kikiriayo kore kwa kuri ndongiari tondu wendaga kumona meku na kore ringi umone meku tu urathi kau kamwe takara nĩ mathukirie nĩ mathukirie mũno tigũthũkia mathukirie aca no kĩũndũ kĩu gĩkiraga gĩgakuma thĩinĩ waku waririkana nĩ werĩtwo atĩrĩ ciana ti ciaku ũcio titwara DNA wacoka ciacokia ũkĩrwo yacio hau nduoyo marore matũ ũgekĩra hĩndĩ na kũi ona ũrakĩmũcokagia wake ararwa wĩra ũrĩkũ tondu na rĩrĩa cokete nĩ wanyingĩ wanyitwo nĩ stress makĩria akũnyitithia stress piũ na ndanacoka na indo ciothe aca nĩ kuona rĩu koguo rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria ũndũ ũcio rĩ ũgirĩrĩrie no ũgũsave maũndũ mangĩ maingĩ mũno mangĩgũkora thutha-inĩ ona ciugo ngĩrwo igũture na itũũra igũturaga mĩaka yothe na ũkamuonaga o hau ũti ũndũ ũngĩka ũkamuonaga o hau na ndaka apologize aca ũkũria kũragia ũkũnyuaga koko kana ũkũnyuaga kahũa ũngĩthondekera kĩrĩa ũngĩona nĩkĩo kĩega na niwe ũthondekera reke ngũthondekere macani ũrĩ tiritagwo tamwĩtũkĩri ũgakĩũria Ngai gũtũragwo mĩaka yakwa yothe rĩu ndeciragia aracokaga tũcokanwo ũgakora we harĩa arengeire ũguo areka mwakia nĩ ũguo harĩa arengeire ũguo nĩ ũguo na rĩu ndũngĩendaga koguo rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria tondũ ahota gũkwĩra maũndũ mangĩ maingĩ ona he wetĩte wake anikati ĩrĩ tha icio rĩte twacira akĩmũria onawe ũkĩũĩ ũraigua ũru nĩkĩ na nĩ wĩ wĩkati yani it was very casual
Koguo ate eo nĩ bataire gũkorwo kĩrĩa kĩmwe kĩrarĩrĩrio metha-inĩ nĩgetha atĩ ũrĩa athuri maragia nĩgetha mũndũ acoke. Hau tiarĩ ũndũ hau nginya athuri makĩrora makuona hau aka nĩ araria ate nĩo ano wewe kati era ko affecti atia ogata kwa baidi tondũ magĩthiĩ hota gũkwĩra kĩũndũ ũndũ ũrĩa ũrĩagwo no thondekagwo H pylori yes ũndũ ũrĩa nyua ndawa cia ruo nĩ kĩũndũ kĩrĩa kwĩra ũguo ngĩhota rĩ kũgirĩrĩria na gũkĩngĩkĩrema rĩ ningĩ mũtinyitithanĩtio na thimiti aca kũra no mwĩre atĩrĩ hũngũi na nĩ njĩraga athuri merute mũtugo wa kũra arĩo tondũ weterathiĩ nĩ agũikara mũno weruta mũtugo wa kũra arĩ we na mũndũ ambagia kũra na thikũ ithatũ kora thikũ ithatũ ukawa hũndũ kokona ũrĩa meka atĩa maikara react ũngana matirĩ na cuguri nawe rĩ rĩu ũra biũ rĩu ũgathiĩ biũ ũgathiĩ ũkambia mũtũrĩre ũngĩ makandĩkaga gũkũ ta wakwa tũtigire ũguo na ciana ciakwa nĩ mĩaka ĩnana tũtirĩ twamũigua ndateithagia nginya ciana na ndathiĩ kwao na andũ ao manjĩraga atĩ niĩ nĩ niĩ mũtumia wake ndĩmere kũrĩa arĩ kana ona nĩ onekaga kwao kwao nĩ athiaga kĩũndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio tondũ we kũrĩ andũ moĩ kwaria kuna watu wanajua kuongea agĩthiĩ no ũtigĩrĩre kengwĩre atige kwĩra ciugo ona angĩgatuĩka nĩ acoka you will never heal and it will never be the same again. You will never be the same again. Rĩu koguo na nĩ kũrĩ arĩa angĩ rĩu nao smooth operators nĩ morire no marĩ o kũu cio ndĩmetaga smooth operators nĩ orire no kũu ona nĩ akuire indo kĩmaindi-inĩ nginya gĩtanda nĩ akuire maindi-inĩ yake akuire nginya indo no gũtirĩ kĩndũ arutĩte no onake ndathiĩte kũndũ ndarĩ kũndũ athiĩte no orire tene nĩ orire she's still there and they make 99% of marriages they are there but they left a long time ago. Asante sana Don't push back. Don't push back. Don't push. Yake nĩ yekire kĩ campaign nĩ amwĩkagĩra campaign na agakiona ndakĩrĩ ũndũ mũnene akĩendaga endaga tu gacira kaha ũgekĩrwo kĩ kamaramu maskini akipata takauria bwata I'm telling you rĩu no nginya mũndũ agĩikaraga agĩkĩmenyaga ũrĩa areka tondũ ĩno nĩ thĩ na andũ aingĩ matiririkanaga cianda iria makinyangire magĩthiĩ kũrĩa mekaga atĩa mathiaga ona nĩ macokaga makauga ũrĩa cianda icio ciaku ciarĩ na mahĩndĩ maumĩrĩ na twacigaga wega atĩ nĩwĩigire cianda icio wega nĩgetha makinye na magũrũ merĩ mũndũ ũcio ndaigire cianda ciake wega nĩgetha njĩke atĩa nĩgetha ahote gũkinya na inakuwa hivyo inakuwa hivyo. This is life. Ataithĩrĩria mũndũ unamsaidia alafu nikaiguaga tene he mũndũ ugĩte nguo wetenda we manenda malipo kwa Mungu ndugeterere atĩ rĩu atĩ ningĩ atĩ weterere atĩ harĩa mbere atĩ nĩ akarĩhĩria akaririkana akũrĩhe andũ nĩ mekĩtwo maũndũ na andũ aingĩ by the way nĩ magĩkoretwo ũguo tũrakiuga makinyangĩtwo ciande mũndũ agathiĩ kũrĩa gũthiaga na agagĩkinya especially when it comes to the political world. Political world nĩyo ĩkoragwo na snitches na betrayers na andũ aya twĩtaga kĩhinga acio itikinyaga iraka acio no makoragwo marĩ kuo aingĩ mũno na ũmũthĩ by the way no ũkorwo nĩwe ũrakinywo ciande nĩgetha ũkĩrie mũndũ hana no ihinda rĩaku hĩndĩ ĩrĩa rĩgakinya we nawe ũtuĩke nĩ ũrabatara mũndũ ũcio in fact ona nĩ ũkoraga atĩ ona ihinda rĩaku ti rĩa kũmũbatara nĩ akũhũraga rĩu
Ndakuhuraga. Yes. Na wewe ndio ulimsaidia akafika pale. Because in politics mega there are no permanent what? Friends. And what? And enemies. Yes. Ugo nugo wikoragwo na ni gwikora mundu ne ukugaruruka. Na agigwikira we kwenda. Yes. Nigetha akigune na situation iyo. Akogwo rege na rege tiwa kwiga mwihoko muno hari mundu. Tondu tari gwacumbu githikirie rwimbo ruru nigetha hene nginya nduthi ino yake ri. Ike campaign ri. Ni siragia wendo ni guthie na mbere. Na akona riu uyu ni mundu wa hakuhi nani muno ndeciritie kuma hau ona ndietagwo mwecimiwa na raiga ndijitagwo mwecimiwa na guku ground nwanyita ndu wa kuonagwo nawe ni undu wa kuonagwo ndu yakiri baby yake ndengaro yake no riu tanjira atiri wi MCA kwari horo wa mabiu na no wahotana gitiri no wende mundu wa nduthi ona atari kitu mundu tu no kureme muthuri ona atari tu ki we MCA ri mutumia ri gure gutogwo kuria muthoni aturekana maundu ma wendo maundu matters of the heart are very hard ratio ka MCA na boyfriend yaku arari atwarithagia nduthi na githitio mugurire kana muthuri waku na githitio mugurire nduthi horo ucio thirire hau omwire na ndeto icio itigakire no mugurire nduthi but in Lindsay mundu uria bataire gwikana atiriri agikorwo ni aguteithia na no waingira gite-ini kiu ri na arari muthuri waku ri kana nowe muthuri akiri muthuri waku ri kire bataire gwikana kumuinua uria kwagiriire riu neguo ni kumukiria nigetha abambatire na umugurire tegithi umugurire matakaya onoko ukimura no uri gwikuaga ri we ngihunjio go kanitha aku ndungiukagwo kanitha aku ndungiukagwo reality na expectation expectation ni ati bataire kumuinua that is very theoretical not practical rega tuko muigira murega kari muigoreka kahandi we MCA na we mutumia na nwambiriria guthie kuria August House ya kwanyu bunge na kwa nduretwo mubunge uretwo mubunge na ndothe magwita muheshimiwa no uracemania riu na angi aria riu ati rai na boyfriend murekaga nayo campaign igukuite na nduthi ano athi wacemania na no andu angi me kuu mundu angi ukanie tondu is not even fair kuonagwo na mundu wa nduthi ti wega niki no you see boyfriend yaku ri ni ambition ciari ciaku uramwendete tondu urari gikiro-ini kiu wanyita uramwendete tondu ki arari gikiro-ini kiu riu no aimira guku ni uracemania na macisi andu mathiaga Nairobi gavana ni arakuhurira kana ukahurira gavana kumwira gavana kuoneka kigina gacira gare gaguthiana ukwe thimo ya gavana kana ya mundu boyfriend yaku wa nduthi ndi thimo iriku kuoya no, let's be realistic. No, he had small. He had small. Let's just be realistic. Ni amudhuri no ndigana nayo. Oraya yake. Agama na kwira. Oretia ngiri magana mere cia guita mara muka barabara ke hana. Ngoci arakuria ati kamugucemania haho ahire. Ni boyfriend yaku. Mugurire gacoma. No mugurire nduthi. Rugano rugu riki. Ndo mwireke guteithie ngwire we thengi ni gutuika ndaraca we na kungiria na kunginyia haria ndendaga ndanatura ndirireirie no kuringana gikiro kiria ndi agora athuri ni mateagwo ri athuri ni mateagwo mutumia tuka mutumia waku na akambatira gikiro athie gikiro kiu agathie tondu ni akiambiriria riu kuona andu arevo yo andu arevo maracemania na nara deal no maracemania na mundu uroha thuti o muthenya ti urekira thuti na tai o rucini ti nguvia ya nduthi helmet ti helmet ti helmet ono mwendete matu no ukule kule boa ono mundu especially mutumia wapiria wikira gaskati suti ugithie ra nake araharukia helmeti na already no athie kuria waingira wamba kwayo karoni wagura kabiruda ndiakirira kara na kagiranti no amba kugura kabiruda
Mũngĩhota na atĩa? Nake akwĩrage atĩ kana no atĩ rĩrĩa ũtarĩ assembly atĩ kana no ategage nako hau. Rĩrĩa ũtarĩ assembly. Ũrarama umage Nairobi ũgĩthiĩ kĩrĩa? Ũgĩthiĩ mbunge. Aiguage nĩ wonwo acagũrwo mbunge ya Nyandarua kana ya Nyĩrĩ kana ya Naikuru. Okorwo nĩ mbunge ya Nyandarua rĩ, umage Limuru. Yes, ũikaraga Limuru. Rĩu ũthamire ũikaraga Limuru ũgĩthiĩ mbunge yu. Yes, na mwagĩrĩ na kana kamwe tu. Of course. Na no korwo nĩ boyfriend mũtiarĩ. Mũtiakoretwo mwagĩa kana. Ona igĩrĩ ona ithatũ nĩ ũgũthiĩ. Ndũgĩtuĩka atĩ we nyũmba atĩ ũrauma ũkahũra nguo bathi ũkahũra nguo bathi onake arekĩra getagwo ta kajaketi kau. Reflector. Roya mabati. Arauga na reflector. Nĩ ũkũmũte na ti kwenda ũthiĩ harĩa andũ rĩu agĩkĩro arĩa tena ona mĩcemanio by the way ona nĩkĩo igua andũ ingĩ makiuga gũkũ ng'ania ndamũteithirie kũingĩra mbunge ndanjoyagĩra thimũ rĩu because mweterere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ macemanagia bypass kana kũndũ na kũu icagi-inĩ mweterere rĩu hĩndĩ ĩyo oke hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩgetha kũhũthĩre o rĩngĩ tondũ rĩu mĩambĩrĩria mĩcemanio yake rĩu ndarĩũkaga atĩ akaruta rĩrĩa maracemania Serena kwĩna atĩ kaũndũ marathiĩ kwarĩrĩria Serena Kiambu Road na gũkũ na we ũramwĩta atĩ anga nĩ wamũteithagia ka campaign ũkamũria wĩ hau we atĩ wĩ gatong'ora ũtirĩ atĩ harĩa twacemanagia andũ rũĩ no ho ngĩũkaga niĩ ndirĩ ndathama weikara hau weka hapo ndĩraigua atĩ anga no kĩanga ndĩreka no hau ndirĩ ndaima ho eka tu. Yeah, you just said that. You know, you've been elevated and you've gone to another class. Yes. Na kaingĩ, let me tell you one thing. To an extent, the environment that you are in, ne dictates nginya your love life. Yes. It dictates. Yes. Tondũ nĩ kĩndũ kĩngĩ ũrona beyond that. Ũcagũraga kĩrĩa kĩ hau. Kĩrĩa available. Na nĩkĩo MCA wa Ithira acagũrĩte wa Cubu. Tondũ marĩ nake ihinda rĩu matindanagia nake hau. Yes. Na ona nĩonekaga tarĩ mwegega tondũ ona kwanza nĩ arĩ na nduthi. Exactly. Koguo mũndũ ũcio nĩwe rĩu wĩ hau. Rĩu nĩ wacoka waumĩra. Wambata gĩkĩro kĩngĩ. Nĩ wathiĩ mbunge. Yes. Ya county gĩtiguo nĩ ũracemania na aruti wĩra county arĩa me mawabici-inĩ macio nĩ ũratũngana nao kaiguaga ngwekaga atĩa nĩ mũracemania na macontractor marendanga mũmahĩtũkĩria ngandũĩ angĩ nĩ anake anini no megũkũgucĩrĩria akiuga reke nyambe ngĩherere mũndũ wa nduthi hanini kĩigue kana aya manungaga betũrũ take Ngai ane ũkũnjiguĩra tha tondũ ti kwenda gwakwa ũyũ ndĩramũgũrĩra o nduthi ndĩmũcokerie nduthi yake ndakanegwatia kana ũmũgũrĩre taĩri igĩrĩ cia nduthi ũrĩkie rũgano rũrĩkũ ũrĩkie rũgano rũrĩkũ you move on you move on tondũ rĩu tarĩu ta imagine nĩ wainũka umeenda nyumbani umetoka assembly mumana a very hot business mukwaragĩrĩria mũgũthiĩ kwaria kĩ na mũndũ wa nduthi nake hau ũcio your boyfriend ĩno mũkwaria ndũĩ arĩ ũkwĩra ũrĩa Jonte ũrĩa Jonte akũnyitĩtwo nĩ thigari cia kanji no nginya ũkorwo na mũndũ wĩ mũndũ wĩiga igũrũ ũrakuonithia rĩu ona no ũtuĩke kĩ MP no tuĩke nginya MP next time we ndũkahũranĩra rĩu kĩa MCA na ena nginya no akũhe nginya fans nĩ mũndũ wĩna mayũ na kahiũ na kũrĩ andũ magũka maga pledge support ũrĩa magũ support exactly nginya nĩgetha magatigĩrĩra atĩ next time ningĩ mũndũ nĩ watuĩka elevated ningĩ ũmenye ũyũ by the way kiuya nginya 6 yagwetereire nyũmba oruge na umete assembly oiba assembly na tindarĩa broti akomeire nduthi anyitĩte na thutha aigereire magũrũ ekũigĩrĩire kĩbara igũrũ ekĩrĩte ka bluetooth magũrũ ekũigĩrĩire kĩbara igũrũ ekĩrĩte flash era flash DJ Kalonji na etereire rĩu ũke waũre skirt suit ya assembly nĩgetha ambie gũtinangia itũngũrũ kũu ũkĩrĩraga bana
Ile boti kore mano. Mukure mano. Onendete ona ngikora kwendete taki. Yeah. O mukure mano. Let me tell you. Na ndakwira haha. Ona girlfriend na boyfriend nyingi. Ni situationship. Yes. Neyo iho. Ni tondu mundu ucio environment ni ria wi uri. Angeheri uguo kidogo ri. Heri uguo kidogo. Yes. Ni eguthie. Ndekwa guthie. Atuike elevated riu akorwo gikiro-ini kingi riu ni ambiri ni semania na environment yengi. Riu umwirage ati unenganagiria thimu ni tiga kuhura ringi. Wacha ametoka hiyo level. Ni abatare kwenge move on. Riu ethe ungi na ke omutwe MC umukaruta uria. Ithe tiguo. Yes. It's as simple as that. Yeah. Koguo ringi na ringi uguo niguo gukoragwo. Tikwenda. Na tikwenda. Ona mundu ucio agukinyire ciande. Kana wakinyire ciande nigetha wambate no ego gaikaraga ukimaririkanagia ukamera atiriri we ni wambatire na kuu iguru ndwamakinyaga ciande ucoke na thi ndwikinya mundu ciande ati ukorwo wi thi wake ndurathie na guku thi ni kwambata urambata nikio mutaragia simple. Asante sana. Ni mitambo-ini